Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
changu wacha yatawaliwe na wewe. Wacha yatawaliwe na wewe Mungu wangu. We worship you Jesus. Asante Yesu, tunakupa sifa. Baba yetu tunakupa sifa. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa maana wewe ni Mungu chanzo cha uhai wetu. Baba yetu, asubuhi ya leo tunasema ni asante kwa kuturejeshea uhai Baba yetu. Tunashukuru kwa kuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yetu. Tunashukuru kwa kuwa wewe umekuwa Mungu wetu, Mungu mwaminifu. Kaivitu netwashokia gatha ruci-ini ruru. Omuthingu nitondwa gutuhokera kiumia kingi gaturume kaririri. Tuke tuguthaithia, tuke tukwambararia mutura muoyo. O tugithiaga na mbere kuhera mehia na mawaganu maitu Ngai ithe witu. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania na wendo waku Ngai. Twakomorera mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke hekarũ yaku mũtũũra muoyo. Twakomorera kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke hema yaku ya gĩtũngano wa mũthingu. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Tuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ inyokeretie ũcio waku. Wewe Alpha na ningĩ wĩ Omega. Twatĩĩa ũnene waku, twatĩĩa ũhoti waku. Twatĩĩa tha ciaku na twakwenda mũno makĩria. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twakwĩhokera Ndia-Ini ici ndiku cia gũthathaiya. Mũthingu reke ũthathaiya arĩ we. Kĩogocwo arĩ we mũtũũra muoyo. Kira ciugo njega tũnua-inĩ twitũ twa cia gũkwambararia, cia gũgũtũgĩria na cia kuga wĩ mũnene Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. We wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Tũtionete Ngai ũngĩ tawe. Tũtingĩkũringithania na mũndũ kana kĩndũ. Wĩ Ngai mũnene tu. Twatĩĩa ũnene waku na ũhoti waku. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhona twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Nĩ wega mwĩroreri wa Theophilus TV, ndakũnyita ũgeni rũci-inĩ rũrũ rwega rwa Monday. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus cha NJATHA-INI, ũke tũgoce Ngai na ũke twambararie Ngai. Twĩ Ndia-Ini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Koguo we wĩ hau mũciĩ, we wĩ hakuhĩ na ithuĩ, ũraigua mũgambo ũyũ, wĩ karibu sana kanitha-inĩ. Gũkũ nĩkuo tũrĩ, gũkũ nĩkuo tũrambararĩria Ngai hamwe na timu ya Ndia-Ini ndiku cia gũthathaiya Ngai na timu ya worship power. Mwĩ karibu sana, mũke tũgoce Ngai witũ na tũmwambararie, nĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa merĩ makiuga nĩ makomane Ngai witũ nĩ gũkorwo wĩkĩire maũndũ mega na maũtugi na magegania. Koguo ikara hau weterere Ngai eke ũndũ, nĩ tondũ nĩ agwĩka ũndũ. Amen, amen. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya
yangu, wacha yatawale, wache yatawaliwe Mungu wetu na wewe Bwana. na wewe Bwana. Asubuhi ya leo Maneno tunakushukuru, tunakupa sifa unapoendelea kutawala maneno ya kinywa chetu, unapoendelea kutakaza nyumba yako, unapoendelea kualika malaika wako wa Roho Mtakatifu, unapoendelea kuwa pamoja na sisi, unapoendelea kututazama na jicho lako la huruma, unapoendelea kuwa pamoja nasi Baba yetu. Tunakupa sifa, tunakuhimidi kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Asante Mungu wetu. Asante Baba yetu. Asante kimbilio letu. Asante muweza wa yote. Asante Jehova uishie milele. Asante mwanzo na mwisho. Chanzo cha uhai wangu ni wewe Mungu wetu. Tunanyenyekea miguuni mwako asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu muweza, tukikuomba ukaweze kutawala maneno ya vinywa vyetu, tukikuomba ukaweze kutawala maneno ya vinywa vyetu Baba yetu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tawala kila neno litokalo katika vinywa vyetu asubuhi ya leo. Tutawale, tutakase, kwa maana wewe ni Mungu. Maneno wacha ikawe ya baraka ndani ya maisha ya watu wako. Wacha ikawe ya baraka ndani ya maisha ya watazamaji wetu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tunapoenda kusikia neno lako asubuhi ya leo Baba yetu, tunaalika Roho wako Mtakatifu akaweze kunena na mtumishi wako asubuhi ya leo, kaweze kumpea maarifa, kaweze kumpa kibali Baba yangu, kwa maana wewe ni Mungu mweza. Tawala maneno ya kinywa chake, tawala maneno ya kinywa chake, mpe fikra timamu Baba yangu, na ili neno lako likaweze kufikia watu wako, na ili akanene jinsi ambavyo umemwandaa, na ili akanene kile ambacho umetia katika moyo wake, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Andaa roho zetu, andaa mili zetu. Prepare us for your word, O God. Tuharĩrĩrie Ngai ithe witũ tũigue kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, twakwĩnyihĩria na twagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Jesus. Bless you. Thank you. Nataka nisome neno la Bwana asubuhi ya leo. Neno lenyewe liko katika kitabu cha Second Chronicles hapo 20, na tutasoma mstari wa 5 na kidogo tutaruka tuende mstari hapo wa 12. In the name of Jesus. Hallelujah. After this, the Moabites, verse 5. And Jehoshaphat stood in the assembly of Judah in Jerusalem, in the house of the Lord, before the new court, and said, O Lord, God of our fathers, art thou not God in heaven,
Dost thou not rule over all kingdoms of the nations? In thy hand are power and might, so that none is able to withstand thee. Niluke hapo niende kwa huo mstari wa 12. O our God, wilt thou not execute judgment upon them? For we are powerless against this great multitude that is coming against us. We do not know what to do, but our eyes are upon thee. We do not know what to do, but our eyes are upon thee. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is power, might in the name of Jesus to break every chain. Oh, hallelujah. Mwiroreri muthikiriria wa Theophilus TV, nawe urumagirira programu ino ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Nimekualika tena, karibu sana. Wiki hii ni wiki ambao Mungu wetu ametuandalia makuu. Ino ni wiki iria Ngai witu atubangiire maundu manene. Ngai witu ni eguturathima. Ni wiki itu ya kuoholwo, kumunyirwo meri iria turaga ihandite muno thiini wa miturire itu, meri ya agu na agu. Wiki ino ni wiki ya kumunya meri iyo, na ngikuhoya utwara na program citu ciothe kumio okigongona kia ruci-ini, mahoya ma ruci-ini, Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya worship experience. Utwarane na ithuĩ oro muthenya kuma kiroko nginya utuku thikũ ici ciothe, na tondu tugacoka gu climax muthenya wa Friday rĩrĩa twĩna mahoya manene ma gũkũrĩrwo kana kũrengerwo ndĩra citũ iria ituohaga na iria igiragia tukinyanĩre kũringana na mũbango wa Ngai. Mwathani agocwo. Kwa hivyo tembea nasi in this program Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tugithathaiya Ngai witu na tugideclareaga uhotani. Rugano rũu rũrĩ thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 20 nĩ rũgano rwa Jehoshaphat ũrĩa watongoragia Aisiraeli, na gwikinya ihinda rĩrĩa mokĩrĩirwo nĩ thũ mũno iria ciendaga kumatunya igai rĩao. Nake Jehoshaphat akimaka na agĩtigĩra mũno, agĩcokanĩrĩria andũ ake akĩmera nĩtũrĩre harĩ Mwathani, na marĩkia kũrĩra he Ngai makĩmũthaitha mũno makĩmũkayagĩra. Mario 5 nĩroigua makĩũria atĩ we Ngai rĩ, githĩ to we Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ? Githĩ to we Ngai ũrĩa watuhonokirie na ũgĩcoka ũgĩtwĩrĩra irathimo citũ na ũgĩtũtwara irathimo-inĩ citũ? Githĩ thũ ici citikĩrĩ nyingĩ citũgĩtĩte hinya? Bwana asifiwe. Githĩ towe ũngĩhota gũkĩmanina? Na mũraini ũcio wa 12 ũrarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ atĩ we Ngai, ithuĩ tũtirĩ hinya na tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, no we Ngai niwe mwĩhoko witũ. Bwana asifiwe. Biblia imesema we do not know what to do, but our eyes are upon thee. Ithuĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, no maitho maitũ niwe tũrorereirie Jehova. Muthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na thikũ ici ciothe gũthiĩ nginya Friday, ithuĩ tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Ona wewe mwĩroreri na mũthikĩrĩria, uga ndũĩ gwĩka atĩa, no nĩ ũĩ atĩ hena hinya ũkĩrĩte mahinya mothe. Hinya ũcio nĩguo ndoka gũkwĩrĩra, na hinya ũcio nĩguo ndĩrenda tũtegemee. Ngai ũcio kĩhumo kĩa hinya ũcio niwe tũrathathaiya tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ. Nĩ tondũ Ngai nĩarekereirie irathimo citũ tene, agĩtwĩta rũrĩrĩ rũrathime, agĩtwĩta na marĩtwa merũ,
agitweta andu ake, agitweta andu ake amure, agitweta royal priesthood. No nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani, a congregation of enemies, acio maandĩko mareta may unite the likes of Moabites, the likes of Ammons, the Philistines. They are against our blessing. Na makoretwo me against our blessing kwa ihinda inene, kuma njiarwa na njiarwa na njiarwa nginyanagia haha tũrĩ. Nĩ process ya mĩaka magana na magana. Mwathani agocwo. Kwoguo ithuĩ ona tũtimenyaga nĩkĩ gĩtuohaga, nĩkĩ gĩtũcerithagĩria to achieve the blessings of God. And yet we know we are blessed, Lord. Mwathani agocwo. Noguo o toguo Jehoshaphat akaire Ngai akĩgeria gũtunyũkithia thũ irathimo cia rũrĩrĩ rwake Isiraeli. Ũguo no taguo na ithuĩ tũreka, atĩ tũtigwĩtĩkĩra irathimo citũ itũre ciĩna thũ. Nĩ tũgwĩtunyũkithia kuma ndera-inĩ ici cituohanĩtie, tũrĩ athomu, nĩ tũĩ Ngai, nĩ tũhoyaga, nĩ tũmwĩtaga, and yet we are stagnant, we are delayed. Atĩ tũrang'ang'ana mũno tũgĩkaumĩra. Na tondũ ndungata cia Ngai meho, arĩa mehokeirwo kĩgongona gĩkĩ na me hamwe na ithuĩ mũthenya wa Friday, wĩra witũ nĩ kwĩharĩrĩria. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ndakwarika mwĩroreri na mũthikĩrĩria, twĩharĩrie hamwe nawe na ũndũ wa kwĩrekereria Ngai, tũkĩmenyaga ithuĩ tũrĩ andũ a gũtinĩrio mĩri ĩrĩa ĩtũũraga ĩtũnyitĩte ĩgatũtũũria mathĩna-inĩ. Mĩri ya mang'ũrĩka, mĩri ya bitterness cia ngoro, mĩri ya waganu, mĩri ya thĩna, mĩri ya mĩrimũ ya mĩmitũko, mĩrimũ ĩngĩ ũrathiĩ ũgathimwo ndĩroneka nginya ndawa, ndĩramenyeka yumĩte kũ, warorwo ũroneka wĩ mwega no wĩ mũrwaru. Roots, we are talking of roots, evil roots. Bwana asifiwe. Nĩ igũtuĩka cia kwagithio hinya wetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ wiki ĩno nginya tũkinyanĩrie mũthenya wa Friday, na nginya mũthenya wa Friday ũke wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩharĩirie na magongona maku, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bless the name of Jehovah. There is power to break every chain in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. Take us through that song in Jesus' name. Jesus Christ. There is power to break every chain, somebody. Kwena hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Hinya wa kunanga, hinya wa kũmunya mĩri, hinya wa gũtuohora. Power to break every chain. Somebody lift up your voice and declare that there is power mighty in the blood of Jesus. There is power mighty in the name of Jesus. There is power to break every chain. Gutiramakania minyororo weyo igana atia kana tukuhete atia. Gutiramakania minyororo weyo ni aiji shigana. Oh my God. Gutiramakania oikarete karia-ini miaka igana. No igia na wetekio. Within the koishi inya ithano. Ndagutangathira kuohorwo. Ndagutangathira kuma irima riu. Ndagutangathira kuma minyororo-ini iyo. Ndukurira ringi, nduguikara thutha ringi. Nduguikara mũkomoro-inĩ wa manyũmba rĩngĩ, ndũkũremererwo rĩngĩ, ndũkũrwo nĩ hinya rĩngĩ. We ndũrĩtagwo mũmeneku. Rejection ties, rejection roots ciothe nĩ ikunangwo nĩ hinya wa Jesu Kristo. We are raising the name of Jesus. We are exalting the name of Jesus. Ngai wa Jehoshaphat ena hinya. Ngai ũcio wahotirie thũ, wahotire the Ammons, the Moabites, the Philistines, the Mayunites. My God, you are the same yesterday, today, and forever. When kaiwaira omothe na rocio, kayo ihoirwo nĩ hinya ũtaratikiara. There is power mighty in the blood of Jesus. There is power
chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. And there is anointing in the name of Jesus. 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 To break every chain, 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 to break every chain. Hey, to break every chain, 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 to break every chain. Oh, the chains are falling now. Believe that the chains are falling. The chains are breaking and falling. The chains are breaking and falling. Just believe. The chains are breaking and falling. In the name of Jesus. In the mention of this name. The chains are breaking. Twagwetale twalelele ya Jesu. Minyororo nera tuyekanga. Nayo meri meloro. Ilea yehadire metolele ine ito. Kuma nchiarwa na nchiarwa. Nela munywa nehinya. Olea wele twa inele ya Jesu Kristo. Na ondo wadakame. Na ondo wawerole walutekire kalibane. Na ondo wale twalelele ya Jesu Kristo. Letwa lekirete maletwa mothe. I declare the chains are breaking. Somebody declare the chains are breaking in my life. My life will never be the same again. Motorera wakwa nogotora oliotoraga. Nie digwe kururia reke. Nie digo dioroka. Digo dioroka vero inereke. Nie digwe tuakemenereke. Nie digo tiganerioreke. Nie digo nyarareka. Nie digo sheriderioreke. Netono kwena hinya. Leto inere Jesu Kristo. Deuga leto alele neinene. Leto alele kereta mareto amode. Leto alele leto ale hinya. Leto alele leto ale ohotani. Leto ale Jesu Kristo. Nere go tomato toriedo. Leto ale gueta. Lele haga otorania. Lele haga ohotani. The name of Jesus. The name of Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the name that breaks the shade. Jesus, the name that brings healing. Jesus, the name above every other name. Kohedokera leto alele idwe ya kohonokio. Kohedokera leto alele idwe ya goshajaria metolere. Kohedokera leto alele ya gokenareke. Torea kwendeka torea goteka. Kohedokera leto ya Jesu Kristo. The name above every other name. Jehoshaphat ne koganiara ganirie. Alashokaneria rolele wa Israeli. Alamera irathimo shito sie hakuwe gothie nado. Irathimo shito ne sie heteiro. Malaka ya malauga Ngai witu. Githe towe Ngai witu le watwereire irathimo. Githe towe waturutire menyaro-ine ya Birahoni. Oh my God. Na rĩu nĩtũkĩrĩirwo nĩ thũ ciĩna hinya mũingĩ gũtũkĩra. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, no nĩeterere Jehova Ngai. Nĩtũĩ nĩũgũtũteithia. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tũcoke irathimo-inĩ citũ. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, twĩgwatĩre wega waku. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tũtuĩke andũ a gũtheka rĩngĩ. Tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, twĩtĩkĩrĩke rĩngĩ. No nĩeterere Mũrungu. Hinya na ũhoti nĩwe. Mwĩhoko witũ wĩ harĩ we. We Ngai wa Isiraeli. We ũhingagia irekanĩro. We ũtwendete. Kũhe
kuhetokera mwana waku Jesu Kristo, kuhetokera wĩra ũrĩa ũrarutikire Kalvari. Twĩna wĩtĩkio Mũrungu Ngai wa matu-inĩ atĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ na kwambĩrĩria ndagĩka ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru ũheanĩte gĩa Theophilus Church, Mũrungu ũretha andũ aku nĩ marohorwo, andũ aku nĩ maratuĩka gũtheka rĩngĩ, andũ aku nĩ maratuĩka gũkena rĩngĩ. Jehova Ngai nĩ ũratũkinyanĩria irathimo-inĩ cia wega waku, nĩ tondũ wewe Ngai twagũthathaiya na ũndũ wa hinya waku, twagũthathaiya na ũndũ wa hinya waku. Twagwĩta Ngai Mũrungu, twagwĩta mũthamaki mũnene, twagwĩta Ebeneza, twagwĩta King of Jehoshaphat, Ngai wa Jehoshaphat wĩkũ, Ngai wa King Jehoshaphat wĩkũ. We watoragia thũ na njĩra nene, we watoragia thũ na njĩra nene. My God and my Father, githe tuwe werire Jehoshaphat mainerwe botu, wamerire mainerwe botu, warekia kumenya ate we niwe mehokete, wamerire mainerwe botu, na ciothe igĩtuĩka cia gũtorio, na ciothe igĩtuĩka cia kũhotwo. And we declare that there is power in the name of Jesus, and we sing there is power in the name of Jesus, the power to break every chain, the power to break every chain, the power to break every chain. We mweloleli wa Theophilus TV na we mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church, lele nĩ ihinda rĩaku rĩarahoretwo nĩ Jehova nĩgetha kuohore kĩrĩro gĩaku kĩa mĩaka mĩingĩ. Warutirie we mũnini, warutanirie na cioho we nda ya mami wanyu, ũgĩkora we mũnini we na cioho, ũgĩkora we young person na cioho, rĩu nĩ ũkorire we na cioho. I am here to announce to you that this is your moment of freedom. This is your moment of freedom. Nĩ tondũ kombo iria citĩrĩirio maguta nĩ Jehova nĩ megũka na matangathe atĩ ũkombo rĩu nĩ wathira, atĩ ũkombo rĩu nĩ wathira, nĩ ũndũ wa kũmunyĩrwo mĩrita ĩrĩa ĩtũũraga ĩhangĩrĩte thĩinĩ wa maroho maitũ, mĩtũũrĩre-inĩ itũ, thĩinĩ wa generation citũ. Na wetĩkĩra gũthathaiya Ngai, kubali kumtukuza huyu Mungu, ashiria roho yako kwa Mungu, ashiria mawazo yako kwa Mungu, jiashirie kwake Mwokozi. Inua imani yako kwa Mwokozi. Oh my God, kwena hinya thakame-inĩ ya Jesu, kwena hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, kwena hinya ũrĩa ũgũtuanga mĩnyororo, kwena hinya ũrĩa ũrekereirio kwĩ ndungata cia Ngai wa gũtuanga mĩnyororo. In the name of Jesus, Ngai witũ arokũhe hinya na ũhoti wako mũthathaiya, Ngai witũ arokũhe hinya na ũhoti wako mũthathaiya, Ngai witũ arotwarahũrĩra more power, more anointing, more grace to serve him in these 4-5 days. I declare not even one will be left behind, not even one who will believe will be left behind. Tũtigũtigwo na thutha, nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra, nĩ ihinda rĩa kuvuka. Ni wakati wa kuvuka kutoka kwa minyororo na kuingia katika our possession, the divine possession that was predestined to us by Jehovah. In the name of Jesus, the name above every other name, let us praise the Lord. Twambararie thauti citũ tũkĩmũthathaiya, tũkĩmwĩra nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene ũhoti. Oh my God, thathaia Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthathaiya ũkĩmwĩragĩra nĩ ũkwenda kuohorwo, mũthathaiya Ngai ũkĩmwĩraga nĩ kwenda kuma mĩnyororo-inĩ Mwathani. Mumunyĩra mĩri ĩno ya ĩnyitĩte mĩaka kĩbaũ, mĩri ĩno ĩnyitĩte mĩaka 10, mĩri ĩno ĩnyitĩte mĩaka 50, mĩri ĩno ĩnyitĩte mĩaka 100. Niĩ ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga nyororanie, ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga menane oro ũguo tũhũ, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga njire arĩa angĩ, niĩ ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga ndanyita mbeca itingĩgĩa mũhuko, itingĩikara moko-inĩ makwa, niĩ ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga menagwo oro ũguo tũhũ, ndimenyaga
menyaga kiria menagirwo nie ti muthaka ndina wira mwega nindihandite wega no ndiwe menagirwo ki ngeragia muno kwiyendithĩrĩria nginya kũrĩ andũ no ndiendekaga roho ũyũ wa rejection wanyumire nako Mũrungu. My God, niĩ nĩngwenda ũnjohore, niĩ nĩngwenda ũnjohore. Ndĩragũthathaiya ngĩkwĩraga nĩngwenda kuohorwo, ndĩragũthathaiya ngĩkwĩraga nĩngwenda kuohorwo. Mathĩna maya marĩte raini ndauma ũmwe ngaingĩra ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai nĩngwenda kuohorwo, ndiĩkinyagĩria ciringi 100, ndikĩraga lebo ya 1000, ndikĩraga lebo ya 10,000. Nĩngwenda kuohorwo, ndiũĩ ndoheirwo kũ, ndiũĩ mĩri ĩno yanyumire nako, no nĩngwenda Mũrungu ũnjohere, ũnjohore. Ndakũrĩrĩra na ndagũkaĩra ta ũrĩa wakaĩirwo nĩ Jehoshafatu na rũrĩrĩ rwa Juda na rũrĩrĩ rwa Isiraeli makũrĩrĩire na mũkayo mũnene magĩkwĩra Jehova, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tũtiũĩ ũrĩa tũkwĩohora, tũtiũĩ ũrĩa tũgũtoria thũ, no nĩeterere Mũrungu, we nĩwe twĩhoka, we nĩwe twĩhoka. Somebody raise up your voice. Ĩra Ngai nĩwe twĩhoka, nĩwe niĩ ndĩhoka, nĩwe ndĩhoka ũnjohore, nĩwe ndĩhoka ũnjohore Ngai wakwa, nĩwe ndĩrehoka ũnjohore, nĩwe ndĩrehoka ũnjohore, nĩwe ndĩrehoka ũmunye kũu marakara-inĩ macio, ũmunye kũu thĩinĩ wa bitterness icio, ũnyume ndĩgwatĩre kĩrathimo, ũmunye kũu. Uproot me, uproot me, uproot me from there, my God, and shower me with your spirit, shower me with your blessing, shower me with your joy. Give me a breakthrough now. I want a breakthrough in my serving you. I want a breakthrough in my finances. I want a breakthrough, oh my God, in my social life, in my relationship. I want a breakthrough. Nĩngwenda niĩ kũhika, nĩngwenda kũhikania, nĩngwenda mũciĩ mũrũgamu, ndirĩhikanagia ngĩteanaga rĩngĩ, nĩngwenda kwĩhanda, mĩrimũ ĩno ya ndĩra ndikũmĩenda. I want to be free. This is the time, this is the week, this is the season. It is the season of your freedom in the name of Jesus. Biblia yugaga atenyo ni koranaga season. No ithuĩ andũ a Ngai nĩtũremagwo nĩ gũkũrana season. Ndĩrenda gũgũtangathĩra, hingũria maitho maku ma kĩroho, hingũria maitho ma kĩroho, ũmenye tũrĩ season ĩrĩkũ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ ndungata cia Ngai, our archbishop and our bishop, my God and my Father. Ũndũ ũyũ ndũkũrĩra thĩ harĩ niĩ, niĩ nĩndĩwĩgwatĩire nawe wĩgwatĩre hamwe naniĩ, nĩgetha tumĩre tuohorwo, tũtuĩke a gũkenerera wega wa Ngai, tũtuĩke a gũkenerera ũmbi wa Ngai, tũkene tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkene tũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio, tũkene tũrĩ thĩinĩ wa ũhonokio, tũkene tũgĩtungata Ngai. Let the heaven open for us now. We will serve God under an open heaven in the name of Jesus. Minyororo nĩkinye mũico, minyororo nĩkinye mũico, minyororo ya mathĩna na mĩkomboro ya manyũmba nĩkinye mũico. Tũtirikumwo thutha nĩ mathirĩ, tũtirĩrĩaga na gũkomba, tũtirĩhinyagĩrĩria nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Maandĩko makoiga atĩ aciari aitũ mehirie, ithuĩ rĩu nginya kũrĩa tũrĩaga tũgacenjania muoyo witũ na gĩa kũrĩa, nĩgetha tũrĩe tũrutithagio mawĩra maritũ na kamũcara kanini. Tũrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya na tũtiumĩraga, tũtiteithĩkaga. Nene nĩ ihinda gũkaĩra Jehova, ũmwĩra my God, my Father, nĩnjiguĩte ndũmĩrĩri ya ndungata ciaku, na o ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte atĩ ũrĩa ũrĩiguaga kiugo kĩa Ngai agetĩkia Ngai na agacoka agetĩkia mũnabii wa Ngai, nĩarĩhandaga karũgama na agatherema. Ũguo nĩguo ngwenda kiugo gĩaku kĩhingĩrie, ũguo nĩguo ngwenda Ngai kiugo gĩaku kĩhingĩrie. In the name of Jesus, in the name of Jesus, raise up your voice for the Lord. Habararia thauti yaku kũrĩ Mwathani,
Hambararia thauti yaku mwera niĩ nĩwe mwĩhoko wakwa. I do not know what to do, but my God, you are my helper. Worship please in Jesus' name. Somebody raise the voice for the worship. And everybody be in prayers now. Everybody jiashiria kwa Mungu. Jiashiria kwa Mungu ewe unasikia sauti hii. Na utaweza kuingia katika uwanja wa baraka. Oh my God and my Father. Remakataba yandoria. Makazeketekelela. Rikantarira viza yandoria. Mayondere boyandere bobochanda. Maelima kita yandara bayando. My God and my Father, we need you. We need you. We need you in this altar. Welcome in this altar. Welcome and do miracles. Welcome and Jehovah supplies your people. Supplies your people. For those who will believe in you. My God, my Father. Lekete bayandoro boboshanda makazo boyandoro boyande rikatarira libazayanda makayandolina bayandoria eruri ketiri bayandoro boshanda maeli mayandara bayando lekete bayanda Jesus yerishanda Jesus Jesus Jesus
kama wewe. Hakika unatosha Baba, unatosha Baba yangu, Baba yangu unatosha. Hakuna kama wewe, kwa maana unatosha. Wewe ni Mungu, unatosha. Oiroshinda roro munenya wao mone kainya hotala wikine akuhera mehia mawaganu maitu wikine aguthaitha atuthekeria waganu witu wikine akumbura mehia na mawaganu maitu oina twagutira Ngai rushinda Ngai mwene hinya wothe twoka kuhera mehia na mawaganu maitu Erediaitsu marenda kuhera mehia na mawaganu mao. Wewe haumoshie, wewe kigongona-ini zekera kumburira Ngai witu mehia na mawaganu maku. Confess to Almighty God. Uborana nigetha wohorwo, uborana nigetha muturire waku wagacĩre, uborana nigetha Ngai witu gwĩke maũndũ ma ũtugi. Confess to God. Please confess to God. Go ahead and open your mouth and confess. Yenabera tumura kanua waku. Era moe hiena mohanganu maku. Era kainura da guthathio na kuamũrĩrwo wĩra wake. Oi era moe hiena mohanganu maku mwana wa ithe witũ. Wĩitũrũre na kũrĩ Ngai. Wĩrekererie na kũrĩ Ngai ithe witũ. Wĩrekererie na kwĩ mũnene wa nene. Wĩrekererie gwĩka ũhoti wa maũndũ mothe. Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga, gũtirĩ ũndũ kĩrĩma, gũtirĩ ũndũ njogu mbere yake. Wĩrekererie tiga gũtũũra na mũrigo. Wĩyaũre mũrigo ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩrekererie mwarĩ wa ithe witũ. Twetwo thikũ igĩrĩ kana ithatũ cia kumbũra mehia na mawaganu maitũ.
To God. Transformation of the blood of Jesus Christ. Transformation of the blood of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Where are holy Yesu? Where are holy Yesu? It's true. Where are holy Yesu? Hallelujah. Where are holy Yesu? Hallelujah. Where are holy Yesu? Hallelujah. Confess. Where are holy Yesu? Thank you, Jesus. Ngai.
baba yangu. sijaona kama wewe. Nionete wena hinyota waku Ngai. Oi mwere nionete wena hinyota waku Ngai. Sijaona kama wewe Mungu wangu. Mwere nionete wena hinyota wake. Nyawagotheria, nyawakurekera, nyawakwamurira Ngai, nyawagukwamura na muntu wa kiumbe kieru. Reke nduonete mwambie hujaona, hujaona ana nguvu kama namna hii. Ana nguvu Mungu wetu. Oi nduonete hinya toyo. Kira kubara na kanua gaku wote nduonete. Kama hujaona tambua hujaona. Akawa nduonete ukanionete. Oya tutaona nguvu kama hii. Tutionete hinya toyo Ngai. Tutionete. Tutionete hinya toyo. Tutionete wena munene toyo. Oi Ngai. Ninya wako rutando aisi unakumashokia mishini yao. Ninya wako waniyado. Ninya wako dharidhiado. Ninya wako dharidhiado. Ninya wako amarado eraku. Ninya wako dharidhiado aku. Sijaona kama wewe baba yangu. Ninya wako amarado eraku kiumbe. Ninya wako eremeye na mawaganu. Ninya wako ikorithia biashara ciendu aku. Ninya wako gacerithia miturire yendu aku. Ninya wako therithia meciria mandu aku. Ninya wako tuma andu aku metwarathime. Ninya wako tuma andu aku metwarwo ibara. Nĩma wewe marwo ibara. Nĩma wewe Ngai mũtugi. Nĩma wewe Ngai mũiguatha. Nĩma wewe Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Twagũtiĩ nĩ ũnene waku. Twakũranagia nĩ ũtugi waku. Twagũthathaiya nĩ wendo waku. Asante Mungu wetu. Ni wega Ngai. Asante, asante baba yangu. Amen. Amen. Muroreri wa Theophilus TV. Wewe wakorwo kinyitanira mwana ithu. Tuguthi break hanini tukunde tumai turacokereria na ndugacenjie mitambo ni guthi na mbere na kurathimwo. Amen. Amen. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na kupenda. Nani kama wewe, na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, na
unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, kwambarario na gutugirio muno niwagiriire na guthathaiyo na kwirwo wi Ngai niwagiriire na kugocwo na kwambarario muno niwagiriire na gutugirio na kwirwo wi munene wa nene niwagiriirwo na kwambarario muthamaki niwagiriirwo na kwina
unastahili kuinuliwa Mungu wangu, unastahili Jehova. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Baba. Unastahili, unastahili. Hivyo ndivyo tunasema, Mungu wetu, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna Mungu mwenye uwezo kama wako. Oguo niguo twatangatha na twanirira ati gutire hinya ungi uhana ta waku Ngai. Hinya ucio waku niguo turehoka, ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka, no nĩ tũĩ kwĩhoka hinya waku, no nĩ tũĩ kwĩhoka rĩtwa rĩa Jesu Kristo, no nĩ tũĩ gũkwĩhoka Mũrungu. Tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka tũtorie thũ, tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka twĩmunye mĩnyororo-inĩ, tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka twĩmunye ndĩra-inĩ iria itũgiaga, no Jehova Ngai, ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ Jehova nĩ ũĩ, Jehova nĩ ũĩ, Jehova ni wewe. Oh my God, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tunakuinua, tunakushukuru. Twathie na mbere na kwihoka hinya ucio waku hamwe na mwirori na muthikiriria kigongona-ini gia Theophilus Church thiini wa Theophilus TV. Ndia-ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, twathie na mbere na gukwira Ngai witu, we niwe mwihoko witu, we niwe tucuthiriirie, nitui no utuhotanire, nitui we niwe murui mbara munene, nitui no utuhotanire. Twegiritania nawe, tuoka hakuhi nawe, twakwihokera ngoro ici, twakwihokera miturire no, twakwihokera destiny citu,
Todo wewe Ngai. We bless your name, we worship you. Twagosha letu wale kuna twagotea. Hakuna nguvu kama yako, hakuna uwezo kama wako, hakuna wakufananishwa na wewe mfalme. Tutire kedo kana mondo tugekorigithania nake Ngai. We oturaga we munene, oturaga we muroibara munene, oturaga we goito, oturaga we mwegitio witu. Tuorera harwe Jehova, tukienda hinya ucio waku, kiara kiu giaku, guoko kuu gwaku kuheanaga uhoti, nikuo Jehova Ngai twehoka. Jehova Ngai utunangire migwe, utunangire ngo, utunangire hiyo ciathu, utuhe uhotani munene tondu wi Ngai. Ashiria nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ashiria roho wa uwezo katika Roho Mtakatifu, katika moto wa Roho Mtakatifu, nguvu na uweza katika malaika wako watakatifu. Njoo utuhudumie Baba yangu, utuongoze na utuelekeze, ni kwa kuwa wewe ni Mungu. We thank you, we worship you, and it is in Jesus' name we pray and believe. Murori wa Theophilus TV, kwihoka Ngai nĩakũrathimĩte na nĩagwĩkĩte maũndũ manene kuma rĩrĩa twanjanĩirie hamwe nawe na nginya haha twakinyithia mathaa maya. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩkage maũndũ mega na amũkinyagĩrie mahinda mega. Timu-inĩ ĩno ndiuma ndĩ ika, ĩno yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, na nĩtuma na pastor Mwai, na nĩtuma na Nyambu, nĩtuma na Shiro, na nĩtuma na our apostle evangelist George uma mwena-inĩ wa kita, na evangelist kana pastor Njatha ndarĩ kuo, ũrĩa ũtũrũgamagĩrĩra drums-inĩ ndarĩ ho, no Ngai nĩ arĩ mwĩkĩte mawega na arĩ o gũkũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Hakwa niĩ ngĩtoka ngahonoka na ngenda Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nginya tukona mũthenya wa rũciũ Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya, no ningĩ no tũrĩcemania hwa-ini worship hour. Ngai amũrathime na amwĩkage maũndũ mega. Amen, amen. Shalom.